Gukinyiria riu andu anane o makwete ni undu wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Kiambu na andu 280 nio magumirwo ni murimu ucio. No riu thirikari ya kaunti yo kuhetukira Gavana Kimani Wamatangi ni iteithiriirie kuhurana na murimu ucio na njira ya kuhe andu mai matheru ma kunywa na ma kuhuthira. Tuna murimu wa kolera na murimu ucio ni ukoretwo ugumiire andu miena ngurani guku Ruiru kuria Githunguri marari kuo mwena wa Juja na Thika. Ni turehete dawa cia kuigana thini wa mathibitari ona gutuika itire ciraigana biu. Twarangia na andu igana haha maigana na hathibitari wa Ruiru ni tuona hario na gatithio kanini na koguo ni tukuongerera dawa nigetha gutigakorwo kwihiri mundu arathii thini wa thibitari akerwo ati thieja ukagure dawa. Gutukana kwa mai ma giko na maria matheru kuringana na Gavana ni kuo gucungiriirie ngero eno. Guku Ruiru ni undu wa andu kuingiha, ni undu wa manyumba kuingiha na mwakire uria wakirwo kuma kuria kabere-ini ati andu matiambaga gwikirira kio na mutaratara-ini wa mwako mekire sewage iria ciagiriire. Koguo nginya mai maria menjagwo maingi guku thini wa matura ma guku Ruiru mai mau mena germs ira cirarehe nginya kolera. Ona thengia ya makinya maria thirikari itacukitie, Gavana Wamatangi aririkania muingi ati utheru niguo dawa njega ya kuhurana na kuharwo. Na koguo turera andu wa mbere ukinywa mai kana ukihuthira mai ni gutherukia kana waruta irima-ini ria gwaku kana waruta ku. Wa keri ugithie kuria handu hakikisha uraria handu irio iria wathi kuria ni irio theru. Wa gatatu aikone ciana wina cio kana mwana uracenjia nevi we mutumia kana maundu maria mangi ma kuria ma gutungatira andu aku hakikisha ni muraiga utheru nigetha tuhurane na kolera. Riu aroria muingi wa Kiambu wiyandikithie na kadi cia thibitari niguo ona makahuthirwo ni murigo wa marihi ma thibitari riria mathie kurigitwo. Thirikari ya Kiambu ikianjiriria mwako wa wodi ya gukomwo ni arume thibitari-ini wa Ruiru. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.